Mwathani agocwo. Amen. Tumukumie Yesu Kristo. Riu wambere ngwenda kurehe polisi yakwa makiria kwe mamu wa John tondu John ni arendete mamu wao muno okorwo gwi kindu mwana ucio arendete ni mamu wao ohoro wake ni uratuma njurwo ni hinya tondu mwanake turari ndugu ndamenyire John atari bururi wa Kenya tukianjia kwaria nginya gugikinya hindi ya kumenya ngimuhe namba yakwa tukianjia kwaragia na thimu na ni aheaga maundu maingi muno kuhingukira ngoro nginya uria arakira mamu wao nginya muthenya wa kuhingura nyumba karangu na mwanake uyu onokorwo aragerire njira iyo aragerire ni arutite wira utakariganira ni turaragia muno ni uhoro na ndui kuria waumire tondu he ndia njirire na stress na tukiaria akinjira aragirire gucoka kundonete wira mwega no akionwo agikomendiko akionwo ena meningitis thiini wa thakame yake germs cia meningitis nari thi muno ngimwariria ngimwira John no korwo Ngai ndarenda ucoke kuu no cio ti undu munene riboti ya ndagitari ndikae guguthumbura na ndukae gwiciria uru no horo ucio ni werire mamu wao tondu rokite mucii na akihorera mamu akoretwo atakuigua wega na ari thibitari auma thibitari ni kwari na mitha tukiaria turaragia maita maingi ngimwira haya ona rucio ona Wednesday twina mitha ya mami mucii akinjira ni ahonete riu ni mwega akinjira no nyende gugoka ndumira fia toru nona ndi guku fia twakwa ri ngienda kuhuthira muno ito ni hea mami irio ngimwira o fia kimutumira na agiuka gwitu tukigia ihinda riega na agicoka na akinya akihurira thimu kijira twihana mami geithia mami ni kuria turaria muthenya ucio wa Jumaa nyandikire message ya kungeithia good afternoon na go Jumaa ni mwene guo bakaga njanjo ndacokirie kindu thaa 10 ngimwira tumsifu Yesu Kristo John uko aje riu ndacokirie thimu hwaini ucio niguo ndacokire riu kuigua maundu ma ndaiguire maundu maritu muno ndikana niwe niandikire marua na marua macio marua macio niandikite akiuga aria marenda kumenya niandire mucii ndonirio marua mau aria marenda kumenya gikuo giake ena namba igiri aheanite na karangu namba icio muthi ni tugucineana ni undu andu acio marehe mbeca icio cia John kana itiguo tone aheanite namba igiri koguo ni wega mwiyumirie family ni twaritie nayo nekauga mucokie mbeca na namba icio karangu no tukwia makinya ithu tuthi kwa DCI twinawe na maitu wona horera tondu marwaini macio neugite aratake aria murateithanagia wini ni mwiyuri augire murorage mamu wao na nie nawe karangu aratwira turorage mamu wao na nikio nie ndokire muthenya ucio ona riu no ndoka na mutu
na cukari tondu uguo niguo ugire andu amukite mathiko mwana uyu murigo wake urari mamu wao na kira irungu riko irungu marwaini macio erite irungu mutikana reke mami akathĩnĩka mutikana mutiganĩri ndĩrekĩte hakwa ngaruta mami thoni ngeka ũrĩa njĩkĩte na inyuĩ hau hangĩ mũtware na mbere Karangũ andũ arĩa matwĩroreire online inyuĩ mwĩ gũkũ kaũndũ John aratigĩtie nĩ aitĩte mahiga agĩũka gũkua hau thutha nyũmba no ĩmomokerwo kũngiuga na mamũitĩte na hau na thengio irũngo tondũ cuma iria ugĩte mwĩkĩre ndĩronire nĩ mũrekĩrire John nĩ agaĩte ona nyũmba yake atigĩire kana getagwo karani ka James karani geko tondũ nĩ wega tuge maũndũ theri-inĩ kĩa kana kahuru karani nĩ Karangũ ndĩrahoya atĩrĩrĩ na baba mũnjĩtĩkĩrie na mwana ũcio nĩ arendete wĩtĩkio ũyũ ona gĩtĩ kĩrĩa agũrire nĩ andũmĩire ica na nĩ anjĩrire no endaga gũtuĩka baba agĩkinya seminary agĩtiga ngĩmwĩra ona niĩ wendi wa mami angĩendire nduĩke sister no marĩa njĩkaga nawe marĩa wĩkaga nĩ ta marĩa baba ekaga na thank you fathers nĩ kũnyitĩrĩra John nĩ ngwĩhoyaga atĩrĩrĩ eha maitũ na mũhore mũtumia ũyũ na mũtumia ũyũ kũhoteka nĩ kwenda counseling mamu John nĩ erĩte mamu wao akamuonia mbica na akamwĩra nĩ ekũmũgũrĩra gakuo na karatũ othe nĩ marĩ mati twathikana Karangũ ũhoro ũyũ nĩwariganĩra hena nyũmba ĩyo mwana ũcio arendete gũthondeka rũthingo rũtikanamomoke kwaura nyũmba ĩyo yatũke hena hau nja araugĩte hakoragwo mamu wao akĩharĩria irio akaharĩrĩria hau gwĩciria ihinda rĩega rĩa kũrũgama na mũtumia ũyũ Karangũ nĩ rĩrĩ tondũ no tuge nĩ tũrĩũkaga kũmũrora na tũremwo nĩ gũka ĩhana ta twahingia wendi wa John atahurũkĩtio kaburi tũrũgame na mamu wao ũyũ arendete Ngai atũre arorete mũtumia ũyũ Ngai ndakanareke mwana ũcio anjĩraga korwo nĩ wendi wake mamu wao ndangĩkahũra ibuti atĩ atigirwo nĩ baba wao wa mĩeri ĩtatũ mamu wao nĩ athĩnĩkĩte nake ũrĩa aroragire John kana aratũmire ite nĩ ũrahĩtĩirie mũtumia ũyũ na bamĩrĩ yao Asante. Asante. Thank you, Mwana Father. Ũhoro John na family yao ti ũhoro wĩna kĩriga nĩ ũhoro ũĩkaine. Niĩ nĩ ndarĩ MC ahingũraga nyũmba ĩyo arakĩire mamu wao. Ndamũria njĩrire niĩ Karangũ ndĩrakire nyũmba ĩna ngoroba nĩgetha kũu igũrũ njikarage kuo na kũu thĩ maitũ aikarage kuo. Nĩ ndĩraragia na maitũ mũikarie ithe hanini mũtumia ũyũ
aumite kibarua nginya muthenya ucio. Father, maundu maya mangiaga kurorwo ona tukite ngiri nyingi u no ukore mutumia uyu akiroka kibarua rucio na no hakorwo he horu muno MCA. Maundu ni maritio maingi. John ni arari na maundu maingi muno arabangite. No haha na haha no wega tuge ndagike no ngwenda tunyitirire mutumia uyu auga ngine ngumwira nigetha nengere kanitha ona ndikwenda gwika maundu mangi nyita nini ana na matinite ona ndikuona mukiina ayaro murathima ona nini anga ndaina andu hako ina githika batu huthire ndagika icio tunyitirire maiki diwe eko maiki diwe nejire riko tukugerera no ndirenda namba ya maitu tutikuheana ya karani tutikuheana ya mundu gwitwo karani umuthi tondu yo turamiheanaga ni undu wa kindu giothe kiria kiratumagwo gia kuhaririria mathiko umuthi kiria giothe gikurutwo ni kia maitu ni twetikanirie uguo andu a Ngai kiria giothe gikurutwo ni kia maitu mutumia uyu at least atige guthie kibarua ona Ngai akimuteithia one kaundu arikaga niguo wega. Ndirenda andu aria othe meguku aba no heo ndirenda andu aria othe meguku angikorwo ona ni magana meri kana ni igana kana ni ngiri imwe wi nayo turugame na mutumia uyu turugame na mutumia uyu thengi muno mutungatiri Maseno Ngari na wewe ona utwandikire namba eno ya 0715 niguo 756 987 yenda mundu wothe wi guku akorwo kiria ukwenda kuhe mutumia uyu githimu-ini oya thimu yaku 0715 756 987 John atana huruka thiku igiri mbere nondu ni maragia maundu maingi nirio athiria kigura mahiga rori 3 cia guthondeka na hau thutha mundu ukuguraga mahiga ri na tikufoso fosirwo kugura ri auma na thina wa mbeca reke itwaranirie ma auma na thina wa mbia muturire na father ni muiga muturire ukoragwo wi more spiritual gukira physical uria ithuĩ tuonaga tari mundu uranyona no ne ndikarangu mwega no alipo karangu hihi hari undu umuthinagia tondu maitho ma mundu monaga mundu physically magatua cira makauga mundu ucio gutiri ndungi muthinia no tondu muturire ukoragwo wi kiroho muno maundu maria marathenia ngoro yaku he mundu umoi riu maundu macio twenda tumatigagire Ngai tondu Ngai ni oi mathina maitu ira mundu ucio ungitiga kumaka Ngai ni oi thina waku ndende na gitio kinene ithuothe tondu mutumia uyu ni wega hau John mahiga macio John araigite batikamerererwo ni nyeki tugure thimiti tugure muthanga tumunyitirire ambiririe kaundu arikaga no kuo mutungatani no Ngai woiga masi atosio marari na tubeca tuu twa John ithuĩ tũngĩthiĩ gwetha kĩhoto kĩa John na nyina wa John rĩ no muge inyuĩ mũtũtũmĩte nĩ mwatwĩtĩkĩria tũthiĩ tũgethe kĩhoto kĩu tondũ namba ciĩho namba cirĩ ho na nĩ andĩkĩte na kwenda nginya marũa-inĩ akandĩka nĩ ingĩkua o ũguo andĩkĩte atĩ Karangũ nĩ mũrata wakwa o hau marũa-inĩ macio no andĩkĩte nĩ ingĩkua mukamukoria ng'ania na ng'ania uhoro wa mbeca iriku tukendo kumuria na ihenya angikorwo me muona ni maraigua na to ni njui no marabuatirira mareciria acokio irima riu uhoro cio ni wathira
geria muthondeke thayo na ihenya guoko kuria kwihinya gwa thirikari gutana mwetha to no wega tukamenya uma wohoro riku na ni uru muno andu aitu makuagire moko-ini ma arata tondu andu aingi matumite andu mathie marima ni arata dikusu tutigucoka kwihuga thu turihugaga ki Ngai arotuteithia muno ndirenda riu o mundu na kiria enakio igurira haha nigetha heane namba ya mutumia uyu gwitwo nyina wa John na marito make ma M-Pesa no Margaret Wairimu wa Karani, Margaret Karani. Namba yake ya thimu ni 0715 756 987. Okiria mundu riu enakio abo urugame nakio na maguru maku kama uguo ucoke uikire ona korwo watuma na thimu kana ni igana kana ni meri gutire kiondo giguthina kuria thutha tukurehe haha nigetha tuhoe na riu turire igongona tuge atiriri gutiri umwe witu we guku ugatonywo ni roho cio muru wa kwinyarara kana itiguo tondu mucio ni maroho maingagiria andu mundu utauma na thina akemena ithuĩ tutikwĩmena ugaiyemeni koguo na gĩtĩo ndĩrenda mundu wothe arũgame o kĩrĩa wĩ nakĩo kana nĩ ciringi 10 kana nĩ kĩbaũ ona korwo watũma na thimũ rũgamai na igũrũ inyuothe rũgamai nawe DJ tũkĩre rwĩmbo rugaga mwathani nĩ ahotaga tũkĩrehe indo cio citũ ciothe tũgũkorwo tũkĩina rwĩmbo rũu rwa mwathani nĩ ekaga atĩa nĩ ahotaga ona korwo inyuĩ ona inyuĩ mũratũrorera online kana nĩ igana rĩmwe kana nĩ magana merĩ wĩ namo tũmĩra mũtumia ũyũ Margaret Karani andu othe ndauga turugame ngugite turugame andu othe ngugite turugame otho hari andu makiometie ngoro marauga nie ndingirugama mukuri naugite tondu timu kathe mwathani muno angikorwo guo niguo gwikite atia na tungikareherwo kamundu kahana John mutungatari no ngari niwe gatwaragia maundu maya tondu tuka kwaria uguo nducio tukamukora na guku onera-ini akiuga nginya karangu na ni ndamerite ni maregire guthikiriria kana itiguo twikire ningi mwana wene depression-ini ithuĩ tutikaga kumunyitirira haria tungihota kana itiguo na tondu muna nginya mbeca cia rutwo haha no maciringi no mathiriba tu hatire kindu kinene kia rutwo riu haha tutingirira ati mwiritu ucio ati no tumwire ati he kindu tugukuhera hau no nie ni ngwenda kuga tariu tukiaria nako ni karanjirite tene kiaria tukahikio nige kuigirwo wira wa iria na hau na iria ritikiri goro riu kaini tukaguo hau gaikaraga muthenya wa Jumatatu akoneka kenda kwambiriria kwendia iria ucio nĩ ngakaingira nigetha gakirute wira ũrĩkũ kana itiguo o haria karĩ taugai karathimwo ngai rĩngĩ karathimwo ona rĩa gatatũ ngai karathimwo ngai witũ mũrathima mũno na mwĩke wega kwenda o kũhe chief wa itũra rĩrĩ akorwo ekuo area chief